you know, Kenya is Kenya. Mathina maria me bururi uyu ri anga ni maingi muno mundu aretho haria kugucia hake na ari uria kwenda neke maundu, you know, there's so much happening thini wa bururi uyu riu munjethire kunjetha ndimurie ati kurathie atia tondu cai ni murakinyuire wega muthenya wa ira no riu nie ndaciarirwo Murang'a koguo Murang'a ni gwitu na Murang'a gwi gwitu ndina right ya guthie Murang'a hindi ya siasa ngarugame na musiasa uria ngwenda ndina right ya guthie Murang'a kwina mathiko ngomiriria andu aitu ndina right ya kuhunjia Murang'a tondu one thing nie ngoragwo ndi beyond boundaries undu uyu wa beyond boundaries wandu akithĩrie Kameme tondu miaka iria ngoretwo Kameme FM thikagiririo ni andu a kanitha ciothe gutire kanitha ngoragwo ati nde identify nayo kinya riu nie kanitha iria ndi general overseer ni beyond boundaries na njiraga andu as long as kanitha kwanyu ni kuhoyagwo ri then I qualify to be part of that church angĩkorwo kuhoyagwo to nie no mahoya so riu andu athikiriitwo mwena wa Kandarari ni message manyandikiire nyingi muno ati ni negete kurugama nao kinya first lady arari Murang'a na ndinathie andu ni makoretwo makirira na nithu mathikagiriria na ndinathie so ngimariria ndi itaini ria muoyo Sunday ngimera ndi tondu ndirari na crusade nikio itanoka no ni papacete guka mathiko na koguo ndiratangatha Kameme ndroiga na ningugeria gwethana na tongoria mwena ucio nagetha menye mabangite atia because I have to come riu nie ndaigua guo ri tigu ndakerikwo message ni Mheshimiwa Naomi ucio ni MCA wa area na aranjira mathiko please okay Monday gimera riu ndunginjira njoke Monday right now nikuo turi ndingihota guka this Monday ndi munogu muno nduyoke marucio ni hana I'm coming riu nie ndoimite Nairobi nagetha thie mathiko tondu ni Murang'a gwitu ningi ndi muhutie ni gikuo kia andu aya mathia thabari makiura I mean like any other Kenyan but as a preacher ndathia mathiko ngomaniririe tondu ndi njui ni gwitu so riu ndaigua ndeto ni cingihire na mukaheana ndeto nyingi irathi riu mutireke riu ndimwire uria kuri tondu uria kuri ni atiriri twakinya kuria Gacarage etagwo Kangui primary school Mheshimiwa Naomi ani receive tukiingira uguo MC ambiririe kugana ni twajokia ngatho ni twona Evangelist Lucy Wangũnjiri uria tuthikagiria Kameme na ni tumwendete nioke andu magikihura ruhi andu matituhuragira ruhi tondu nithio twina maguta maria me iguru muno gukira hunjia ria angi you know that's what people don't understand ririo kuona andu makihurira ruhi ndaingira handu matinahura ni tondu ahunjia yangi othe ni gute nie muhunjia yangi no the reason why matuikaga excited matona tondu andu aya matuiguaga na matituonaga na maitho koguo the excitement ni gukorwo turi kirathimo I am a blessing to them na matire manyona so the excitement riu horo toko wakiambiriria hau so Mheshimiwa Naomi agithia kiariria Bishop Karanu Julius akimwira riu tondu Evangelist niokana ni aratupo promisire tugwenda tu mukimwikire handu agithia andu aya na momiririe tondu ni mamwendete muno Bishop akiuga ni tukurora no nie notice kaundu why tondu miaka igana indi no President Uhuru arari aimaga giti is it 4 years ago the former CS wa transport ugwitwo Macharia wa kuma itura riu ni akwirirwo ni baba wao na CS yakwirwo ni ithe ajethire nie akinjira guku Nairobi Wangũnjiri ubange mahoya ma mathiko na maundu mothe udongorerie tondu we beyond boundaries what anona ni ndathire gitongoria kwa CS maundu mothe ma mahoya muthenya wa mathiko gwakinya akinjira na tondu ni ona tutongoreirie wega Nairobi ri umenye kinya mathiko ini nyugoka ugitugeithie ni ndathire mathiko ngikora the same bishop ni waratongoria akirwo hana na Evangelist guku na ni aratwikaga ona umuhe kahinda oigire no koguo ti undu wambiriria oigire no koguo mukaruthi yokona ari oke undu giake neki undu giake tondu eritwo ni CS no riu aruthi yake ona hu hindi ni deputy president Ruto was the deputy president akiruthiriria nene aciake ona Wangũnjiri ndaguo ni kurugama nene akariganirwo nene ajikaraga nao mahuragira thimu makanjita hindi te waregaga uguo ndari na thimu ndetwo kinya ni President Uhuru we mwene State House so nie ti competition ni ndejetirwo I represent God aigire no kwarikire Mheshimiwa Moses Kuria Ngai amurathime no hindi yo mathiko-ine warugamiria kiuga na nitugucokia ngatho kuri Evangelist Wangũnjiri mawaya maku no ria uratutongoreirie kuria Ngai akurathime muno andu makiona rugama ugeithanie uguo
tondu Bishop now 4 years down the line aratongoririe maundu MC aroiga please tutanarikia mathiko maya Bishop itekeria tu Evangelist Wangũnjiri ageithia andu aya tondu ona ingi tutithia kanitha tuthomaga gake amageithie aroiga no goko ni nie ndiroiga ti kameme andu maambia kuga Wangũnjiri baby top Wangũnjiri aretia microphone kuri uria mundu wake uratongoria arugama aroiga goko ni nie ndiroiga na ndekwaria riu nie giconoko giakwa kirari riri to muhaka njarie then I say this hindi ciothe andu aya muiguikaga tuikaine turaiguika kuna toka kuu mathiko-ine muri to muhaka mutuhe opportunity. I don't have to talk, I don't have to say anything na nindiraiganirio ria kuri no ukorwo andu ni mambia ku demand de mageithie ugarugama haria no koiga ndekwaria guku ti kameme that shows we no ndu na ithui na ndagituira ngia ndirerwo kameme ni ndiraigua ati kameme ni irahura andu a Murang'a. That's my home, ni irahura andu a Murang'a, that's my home. Akonge ndiratwirwo Wangũnjiri kare gite kiri kwaretha which one agikondi arugamire indi ya President Uhuru ni ringurugama riu nie no njetha gite gia presidency kia governor no njetha gite gia guthurwo already ndikiri muthura ni Ngai. I am a preacher, a general overseer of a ministry, ni ndigite nyendaga koguo gikorwo ni ndiraiguika andu ni marakenanirie matikenaga ni tondu ndire maguta me iguru ni tondu ndikiria Ngai ekirite thiini wakwa kia mwanya and that's why I'm a beyond boundaries preacher. Riu nie ndirakinyira nduruiga riu gutiga guthia mathiko kwanja ndaigua ni kanitha iriku iratongoria ngamba kwaraniria na muhunjia uria wi mbere ndagagithione tari competition ni ndinayo. Riu Bishop arakinjonorithirio guo no ndimutite ni ndungata ya Ngai niki akiri mwamure na agaitiririo maguta. So I still have honor for him na ndingimucokeria na niko itanacokia kono akirumba ngiraikirie ciugo na rehe thina na ari angi nie riria aroigirio guo na andu moigiriria ndona guko ni gukurehe thina makiuga ndi mwahuri kwa tam tu tam ndirekunjirio guo kahora ndirathie nyumirite ndiraingira ngari ndirainoka niki tondu Ngai ni aronire ngoro yakwa na ni riria ndirikarite thini ndirahoirie acio riu ngibangite mururumo andiriwa ni MP wa ikaro kiu ni ekuni support ndirenda guthie crusade o kou ndiraconorithĩirio ndenda gũthiĩ kuo ngaunjie tũhoe tũikare nao njerere family no horo thire no ahunjia please nĩ tũtige ikumenana tondũ mũndũ nĩ wa kanitha ũyũ na wa kanitha ũyũ gũtirĩ Jesu Kristo gũtirĩ kanitha arate na tũrĩ mahinda maya nĩguo kanitha ĩrarumwo nĩguo kanitha ĩnyũrũrĩtio na tũtingĩtĩkĩra gũikara ũguo mathiko ningĩ ti ma kanitha ũmwe mathiko nĩ beyond boundaries. Koguo Bishop uria ukumuona mwire I still honor you ne joy ne uthuire that one now is evident you don't like me but you know what I have the anointing of God maguta ma Ngai maiguru muno thiine wakwa na hihi nganyururio ni gukorwo njuga evangelist itondu kanitha imwe gukorwo wi evangelist evangelism kana evangelist ni mundu uria wi gatikaria kanini muno. This woman is not looking for fame or seats or positions, no, that we create evangelist more than 30 years ago. Koguo konde ndagutwika bishop Dina reverends, I've ordained reverends. I have a bishop, my secretary general is a bishop. Don't need the position here, bishop. But I don't, me I'm an evangelist. I don't want to have titles. Koguo koordhinekanagio ni undu wa title. Iyo ni gugithinikanganio. But the anointing of God in my life. And you know what? What you despise cannot spice you. Kiri ario huthagia, maguta maria mundu ahuthagia matinge gwaka. Koguo Bishop, I'm sorry, ninguku promise igigoka handu ratongoria ni atigane agirire ogu. Ona ndikarugama ona ndikenda anything no reke ndungate kameme tondu kameme na nie ndikire kuo Sunday morning na ndire mukani mathaa mana ngariria millions of people Ngai aheo goci ndikire na oru kanitha Anglican ni arata akwa na ndimendete ti kanitha wa Anglican ni umwe tu uthuire with a passion but it's okay Bishop we wa Ngai na tamu yaku no iguthira na no ukenda we retire uheo opportunity ni aria makuwe ugeithia andu Ngai akurathime no uguo ranjikire ndukaneke mundu ungi wina maguta ma Ngai. Kurie kiuria kia mwisho muthenya wa kimia nitondire the young people, the Gen Zs, TikTokers magithii kanitha wa JCM na makinyitirira family ya Karuma. Hihi we ta ndungata ya Ngai undu ucio wothe ungienda kwariria Gen Zs no ngienda kumera ati nie Sunday ndaririre kuthainyanya yothe ndiroreire JCM na ciana citu makuite murigo wa guteithio mwe wao. Let me tell you, ndandikire Bishop Ben ngimwira nie ndimukenu. So our sons and our daughters cio ndirona kuu guo ciana ciakwa ni ciarika riu nie ndimukenu ni Gen Z ya bururi ni maronanirie ati ni kuga
na gwika na nĩ beyond boundaries. Andũ acio othe maracemanĩtie JCM ona tia kanitha wa JCM marĩ othe moimire kũndũ gũtiganĩte na maraingĩra kuo. Gacokia ngatho cia mwanya nĩ Bishop Ben. Ngoro yaku nĩ tũmĩte andũ aingĩ nĩ ĩtũmĩte kinya andũ aingĩ mende Ngai na mamenye Ngai. Thank you so much nĩ gũthiĩ gwetha mutumia ũcio nĩguo gwenda gũcokia ngatho gwetha mũthuri ũcio kũnyita rĩu ndĩgĩkene thibitari na kũnyita kamwana kau. Niĩ Karuma boy wega wa Ngai rĩu I mean ndarũthia the Gen Zs and everything else ndĩrona opportunity ya kuga mahoya marĩa tũtũraga tũhoyaga Ngai nĩ aiguĩte. So I love what happened, I support what happened, na rũciũ rũngĩ mũngĩkenda kũrũrũngana mwĩke kĩũndũ mwĩkĩre andũ ĩkai mũrĩ arathime mwĩna hinya mũrĩ a Ngai no igũrũ rĩa mothe mwekire na mwĩkaga mũmenye that the highest aim in life it is to know God and do his will. Muoroto ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre. And let me tell you this as our sons and our daughters. Kũmenya Ngai na gwĩkaga ũrĩa endaga. Mwende Ngai tu, mwende Ngai, mũrĩ a goro, mũrĩ a mwanya, nĩ tũmwendete. And thank you so much nĩ ũndũ wa kũnyita Karuma boy. Rĩu nĩ maramenyire nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga kĩũndũ kĩerũ. Maũndũ ma tene makehera gũgoka mangĩ merũ. Na no njetereire gũthiĩ kuona baba wao thibitarĩ. I will go. Thank you so much. How is media? Media is good and media is big. Media ndũrĩte kuo. Media no yake mũndũ na no inine mũndũ na mũthenya ũmwe. Ta rĩu ũguo maũndũ marĩa mothe mũkwaria gũkũ guothe rĩ no mwarie kĩũndũ kĩnumithie kana mwarie kĩũndũ kĩnjakithie kĩnjake. Andũ amwe tonete ũmũthĩ doing so well marĩ position nene even in political makirwo nĩ media. Media nĩ yakaga mũndũ, media nĩ ninaga mũndũ, na media nĩ kĩrĩma kĩa Ngai. Ngai angĩhũthĩra gwĩka maũndũ manene mũno. Rĩmwe ndakirĩte ngeciria gũtigana na kũmemerekagia kona kuona ngeciria let me get out of this gate kanitha itarĩ na maũndũ mangĩ. Mwathani akĩnjĩra anyamũrire nĩ ũndũ wa what I do in the media mbere ya gũka thĩinĩ wa kanitha, tondũ kanitha ndakinyĩrĩra a drop andũ anini mũno as compared to arĩa tũkinyagĩra thĩinĩ wa media. Andũ matikahũthie media. Media ona ĩngĩkũruma ũmũthĩ rũciũ no yarie wega, na ithuĩ ahunjia twĩmenyerere nĩgetha media tũkiuga nĩ mararia ũru matigakorwo ũrĩa othe mararia nĩma. Tondũ kwĩna maũndũ mandĩkagwo ũkaigua mekire ahunjia mekire ndũgakorwo makwa mario ũndũ wa ma. You know, so media is good na nĩ matũripotagira na makinya tharu megũtũma ũhoro ũkinye kũndũ kũnene mũno. No nĩ twĩmenyerere tondũ media ũngĩtuĩka wa kwapiaga media always ĩgũgwaka na no mamoraga mũndũ ĩkaharũkia kũrĩa thĩ. But media reason Wangũnjiri is not looking for a political position. Wangũnjiri nĩ mũtumia wendete Ngai mwĩnyihia and I'm comfortable as an evangelist. Niĩ ndĩ na thĩna ona ndaheo na hau evangelism maikara na kũrĩa ndĩ na thĩna tondũ kĩrĩa nguĩte nĩ kĩnene mũno gĩtingĩiganĩra title kĩigũrũ mũno. Ngai aromũrathima na Ngai arorathima bũrũri wa Kenya. Kĩũria kĩa mũico biũ beyond boundaries mũbango ũrĩa mũnene gũta kanitha nĩ ũrĩkũ mwaka ũyũ ũgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra? Mũtigũkĩmĩkĩra kando. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku rĩ kanitha witũ ũkoragwo haha Ngara nĩ tũragĩire na transition tondũ gũkũ ti gwitũ. Gũkũ tũtũraga mbara ya gũkorwo hana ti gwitũ. No tũrabanga Ngai aratũhe mũgũnda tũragũra mũgũnda na gũkũ Ngong. Ngai aracoka aratũhe mũgũnda Rũirũ, aratũhe mũgũnda Thika Greens, Ngai aratũhe kũndũ na gũkũ Dandora. So mwathani arandũma rĩu hingũra kanitha na ndũrĩte njugĩte ndingĩhingũra kanitha but time came nĩ hingũre. Ũndũ ũrĩa wĩho mũnene mũno witũ right now tondũ rĩu niĩ ndĩroimire Ngara no mũthuri wakwa na angĩ marĩ still there. Ndecirĩrie nĩtũkweheria he matumia mwathani akiuga no tondũ kwĩna acirika aingĩ matangĩhota gũthiĩ Ngong, matangĩhota gũthiĩ Thika Greens, ciana citũ tũkiuga reke tũmaigĩre o harĩa tũmaragĩrĩrie thukuru nagetha makorwo ho. So I usually come to Ngara tarĩu Sunday ndathomire gũkũ no already PBB nĩkinyĩte handũ kwarama. Rĩu tũrahingũra kanitha bũrũri mũgima na tũhingũre nja ya bũrũri tũthiĩte nagetha tũkinyĩre vision itũ tondũ kĩoneki gitũ is to see transformed nations and their leaders through the power of prayer and the working of the Holy Spirit. Ukinyira andu magarure meciria mao ngoro ciao mende Ngai. Undu ucio noguo nie nyendaga. Mende Ngai. Andu magarure meciria mao mende Ngai na mekugaruruka twa mahoera na twa mariria kiugo kiria kiri kiama. Koguo prayers beyond boundaries. Riu ndu ria ndi taru ndirathire kwambia kanitha kuria nyambiriirio na ndikinyetie cirika 200 itaigana ria 50. Andu mandiraga majire Wangũnjiri aragũire kai guthiete atia Ngai gutiri handu agathie njire tondu ari na cirika 7,000 kana 10 ndungateire no kanitha iria ciambĩrĩirie thĩinĩ wa the New Testament ibuku rĩa Acts mambĩrĩirie marĩ andũ 2 kana 3
So as long as andu maracemania tatu makahoya Ngai makamuthathaiya na makaigua kiugo kia Ngai, that's a church. Koguo riu ni ndiraingira tu tunini nyambiririe uguo nditheremetie na ndiri any competition na nĩ nyendete Ngai na ndĩ sawa gukorwo ndĩ evangelist no nĩ heo gĩtĩo gĩakwa tondũ nani nĩ ndũraga heanĩte iheo nĩ heanĩte gĩtĩo heo gĩtĩo gĩakwa tondũ nani nĩ ndĩaga arĩa angĩ na gũtuĩka ndĩ evangelist ndũgecirie ndĩ mũhũthũ mũno kana ndĩ mũnini haha mũno. I already know who I am ũthamaki-inĩ wa Ngai, koguo nĩ heo gĩtĩo kĩrĩa gĩakwa na niĩ heane kĩrĩa kĩrĩ kĩene. Ngai amũrathime mũno media na mũtigakĩngũithie rĩu thiĩ mũkĩarie mwĩre andũ mende Ngai na mahonoke na inyuĩ mwaga kũhonoka mũtikona Ngai na Jesũ hakuhĩ gũcoka no rĩa rĩtwa rĩake rĩu mũtingĩkĩra harĩa rĩrera hau mũtingĩkĩra andũ a social media rĩrĩa tũrera andũ ta rĩrĩa ndĩrahunjia ngĩhoyaga ndikoragwo na macambĩki ingĩ ona nyonaga andũ mathũthĩrĩria ũguo Wangũnji nĩ kũhoya makehera magathiĩ kũrĩa mekũheo mũcene na kũrĩa megũtheka ona ndĩmũthekie kana ndĩmwĩre atĩa wona mwaga kũhũgũkĩra Ngai mũhonoke mwĩrire mehia manyu mũtikona Ngai na Jesũ nĩ aracoka ihinda rĩtarĩ haraihu na thikũ ici social media mũrerwo mũtigathiĩ kanitha mũtikarute mũrateithia hunjia reke ngwĩre ũrĩa gũtirĩ mũndũ mũruti ta Ngai. Mũndũ wothe ũgakwĩra ndũgathiĩ kanitha kana ndũkarutage nĩ mũndũ ũrĩa ũthũire Ngai. Mũndũ wothe wendete Ngai nĩ athĩkagĩra Ngai no arĩa matamwenda matimwathĩkagĩra. Njĩtagwo Evangelist Lucy Wangũnji nĩ tuonane Sunday gwa Kameme.